Good, thank you muno. Ugethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Ni twarikia kumuramura magatheti twina wa githiji na riu twi nderetine. Ni tugukwirite na no ndirakwirite o ira ndikuria Gogoyo kwa radio ati tugukorwo na Mheshimiwa Senator Joe Nyoto kuma county ya Murang'a. Ndeto ni nyingi cia kwaria na muroreri ni wokundeithia na ciuria udumwe na mawoni kwitukira SMS 2248. Senator Joe Nyoto oho thini wa bunge ya Senate ni wokoragwo arugamirire kamiti ya githomo kana akoragwo munene wa githomo na igeranio tirakianjia umuthi cia KPSEA na KCSE ni ikoretwo igithie na mbere uguo no ndimuria ciuria ciigie maundu ma githomo tondu ni ohigireire muno mwena ucio. Senator Joe Nyoto geithia karucini, karibu sana Inoro TV. Asante bwana Kamau ni undu wa kujita guku na nyambe kanya gaka kugeithia erori yothe ya Inoro TV naguo bururi-ini na nja ya bururi na ndume ngeithi cia mwanya kuri andu a Murang'a aria metikirire kuna gitio kiu gia gutuika senator wao na tondu tiga mekire uguo ndigikarite haha na koguo nigwenda ndimageithie na ndimendete muno ndimahoyagira na ngamatungata uria Ngai andeithie ekundeithia uri ona ho matura-ini ndio ho matura-ini majita muturi matura tondu meheragira niguo riu ku matura-ini gutingiaga ciana irathie kigerio muthi no nyende wambe mawicire uri okwenda coke twanjie na uteti turirigana cia githomo. Thank you bwana Kamau na njuge ni wakaga ni kwenda kanya kau gakwendekithiria ciana citu cia grade 6 irajekerio kio gia KPSEA umuthi ndimendekithirie uhotani kigeranio-ini kiu na ndimahoere Ngai amateithie kuririkana maundu maria makoretwo makirutwo ni arutani ao no nyende kwira aciari matigake panic matikage na thina tukigerio KPSEA ni kigerio tioro gia kwenda kuona mwana kana ni akoretwo akinyita maundu maria makoretwo magithomithio ti kigerio gia gutuma erwa kana eguthie grade 7 kada eguthie mwana wothe no eguthie grade 7 na koguo no kigerio gia gutuma arutani mone nitumite ni assessment au iragitwo KPSEA mone arutani mahote ku assess mone kana makiachieve tugakwa achieve objectives kana maundu maria merigirire mwana amenye ni amenyete na nigetha nao mamenye uria meguthie riu kuma hau guthie grade 7. Good, thank you. Neto kurigia na icio cia githomo amune njui munyiti itemi munene githomo-ini no reke twanjie na cia ira cia uteti na kanitha amune ndirona murari na Deputy President uria wina cira wa kuhagurwo Rigathi wa Gachagua kanitha kuria Kiambu na bicio ndenayo na ngatheti ya The Standard yo ya rugano ruu na ya gwikira bica-ini muri hamwe na Mheshimiwa Gachagua Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa na ndona Mheshimiwa Major Dong na ndona Pastor Dorcas Rigathi mutumia wa Deputy President na wewe hau thutha na jacket ya maroon murari kanitha kuria Kiambu ndacoka Mheshimiwa ndaririkana we no waikiria kura yaku Rigathi ndakainuke ngatheti acoka yanjira Rigathi wa Gachagua na mbara ithatu ena mbara na president ena mbara na abunge aria mari mbere gwikia kura ya kumuhagura nena mbara na magoti nuraka wega nigukimunyitirira waregire inuke niki darigire Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua inuke bwana Kamau tondu wa mbere ndathikiria thitango iria athitangitwo nacio ni mundu gwitwo Mheshimiwa Mutuse wa kuria Kibwezi wa mbere na niguo ndoririe ciuria cia kwa Senate ne kuonekaga Mutuse ona maundu maria ndikite hau ona tio amandikite ne kuonekaga ne kwandikirwo andikirwo handu ni mundu wi handu na ni kiurio ciuria gutikiuria hotaga gucokia ona kimwe ucio ni undu wa mbere koguo ngiona yari fitina namba igiri bwana Kamau ni ukuririkana maundu maya mari magi siasa tondu ni tukiwe kwana bango mbere na undu ucio wabangitwo mbere na ngiugo ndaigo tondu ndina itumi cia kuga uguo wa mbere no uririkane mucemani wari kuria Nyahururu na andu makiuga ate kumanagia na hau ati riu matikwenda gukoragwo makiarerio ni Deputy President andu akuria kirima-ini turi oro hau tugicoka tukiigua ninge mucemanio ngi wekwo kuria Embu mukawitagwo Isaac Bagwitia Walton agugituika naguo kirima kia mwena wa Itherero na Embu Tharaka Nithi na Meru ati nao ni meheria
na kirima giki kingi kia West kana kirima giothe na makiuga me thutha wa mundu gwitwo mheshimiwa Professor Kithure Kindiki na noguo na kuria Nyahururu kweritwo koguo ni maundu makoretwo makibangwo ti thitango cia Mutuse hindi ona tutiguite horo wa Mutuse na koguo na micemanio nyingi tu yakoretwo igikwo o ya fitina nikyo itaikirie ndaikirie kura ya kuga Rigathi wa Gachagua ndakainuke na kamwisho biu na karia gatumire na ndarugama ndina kiriro kinene Senate ngiuga ni ati gutire mundu toy tondu Kenya ni meroragira othe mheshimiwa Deputy President ona ndagire na kanya gwitu Senate gakuyaririria tondu ni arwarire na gutire mundu tangirwara akigurukirwo ni ndwari na ithuĩ Senate to motion yakirehwo to gwakirio yareho ya tuge aneo kinya Juma to niguo nduku iria 10 ciarithire ona gutuika tungiaria muno ni tuyona gutie nduku 10 ciabataire gukorwo ciho tondu nduku 10 ni cia korwo ciro cio athikagiririo ni committee ya Senate no riu yathikagiririo ni kindu tugwita plenary Senate ye yothe ko biashara yo no ithie kinyo harikirira koguo ni ta mundu hakwa ngionari uhoro wakwa gakihoto muno ati mundu ari thibitari ni mukumuciririra ona kuna mumutwire na koguo rikyo ndarugamire na kayo kanene ngiuga Rigathi wa Gachagua ndakainuke na kamwisho biu nie ndumitwo ni andu a Murang'a na ni bataire kugweta wabo wa andu a Murang'a ora majira ndibataire andu a Murang'a majira thibikio na ngeko ungi to ndikire mutomo wagiriire utumitwo ni andu a Murang'a na ni majirite very categorically matingenda Rigathi wa Gachagua aya warora headline yo ya gatheti ya The Standard irauga ena bara icio ngukoretwo ndakugwetera ena bara na munene wake ena bara na bunge na judiciary ira ne murari nake warora wathima mheshimiwa wa Jonyo to nirona Rigathi te gutopora te kwirisha maundu maya mamung'etheire bara ici itikire nyingi muno bara icio ni nyingi no wambe menye Kamau mundu wa Ngai nakona bara nyingi na nie ne njui taru ngirora bara iria ciari na mundu ta mundu thiine wa kirikaniro mundu gwitwa Ayubu bara iria atumeirwo akakireherwo Saitani amunyarire ciari nene na nyingi ukiri icio ciari Rigathi wa Gachagua tondu agikinyire ona ni anyarirwo mwiri wake ni anyari ciana ciake ni ithirire indo ciake ni ithirire no Ngai no acokira kimuhotanira na ngwire Kamau mathina maria Rigathi wa Gachagua aragerera ti wa mbere kugerera ona kirikaniro-ini Danieli aikirio irima ria miruthi na yambite kuhutithio gethe ko mihutu biu no aikio hau tondu Ngai ni arugamire nake no ahotire miruthi ndiamurire ona ndiu njitha ici njitikitie Rigathi wa Gachagua ona ikirio miruthi yothe ena thu icio ciothe Ngai no ekumuhotanira tondu Ngai ni wa kihoto na ndirenda kuga Rigathi wa Gachagua ni muraika no Ngai ni wa kihoto na Kamau na ni twagwetirio guo muno kuria Senate ndi acira ucio no wega andu makeyuragia we ogitwira uri ungi we utari atia we watuika wa wikia higa ria mbere utari atia we ungietherwo mahitia maku maigana atia na koguo ni njui bara icio niguo ciekuo no ni Ngai ni kumuhotana tondu Ngai ni wake mwe guko kanitha-ini Kiambu ri mheshimiwa Senator Nyuto ni uraigure mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akira akenya mahore president agie na ugi niguo ni tondu wa mathina maria twinamo mathina ma igoti nene na ugima wa mwiri ni uraigura kigo agira akenya ugua niki kurigana meciria maku ati muhoera president agie na ugi kurigana meciria makwa gwisia ni kurigana na ati maundu maria maragia andu a Kenya ni maundu mafataire gutengerio muno ona gukira horo wa kuingata Rigathi wa Gachagua na koguo gwiciria arendaga kuga atiriri mwathani ateithie mugathe president amune ugi wa gutengeranagia na maundu maria mena ihenya na maria marahutia andu aingi mangicenjia muturire wa andu gukira maria matangicenjia muturire wa andu gukira maria matari nituge matari na bata oguo na niki turaigwa uguo bana kama ukandire cirio uguo nundu wake Rigathi wa Gachagua kuingatwo ri mathina maria twinamo thiini wa mathibitari maitu
to nä tå rakiuma må taratara å rä a tå tuire naguo wa NHIF tå thiä wa SHA kana SHIF mathä na marä a twä namo na githomo gitå especially harä a å horo-inä wa higher education nä å ndå wa kä ndå kä retwo new funding model mathä na marä a twä namo githomo-inä gitå tondå tarä u å guo nä wamenye tå rathiä grade 9 ya mbere na nä å at grade 9 bwana Kamau tubataire gukorwo tu identify the competence cia ciana citu tondu no mwaka riu ni turaci place nyamu iria twitaga pathways magithie grade 10 na ngwicia tutiturahota gukinya hau kuri ona kiriro gia gukorwo gutie tukuragia na laboratories gutire na irathire ngi njiganu kundu kungi gutire na arutani iganu kwaguo ri ngwiciria munini wa president arendaga araigwirwo guo nigetha ri tuhoere muthamaki mutongoria wa bururi ngai amune ugi wa kumenya priorities kana kira kibataire kwambiririo tugicoka guthie maundu mangi. Okay, haya no wacokia kiu no ndarora turorete kurikia ndeto ici nigetha tuthi cio cia githomo aikodira hitia mheshimiwa wa Njũnyũtũ na kondiratia no nungena mwiroreri no anunge hau gatene ri na titene muno ri mheshimiwa Njũnyũtũ wari muharine wa mbere wa andu aria matendaga Rigathi wa Gachagua waiguikaga kienda mheshimiwa Ndindi Nyoro wa kuria kwanyu Murang'a ona ni watongoretie horo cio muno Njũnyũtũ acenjeirie ko bona kama undu wa mbere ni ati ndiaugite ati ndirenda Rigathi wa Gachagua ndirenda Ndindi Nyoro ni ndu wa gukorwo ndi mundu wendete democracy ndaugite tugikinya 2027 no nyende kuona ta mundu wendete democracy gitikia deputy president gigikirwo nominations kono uririkana wega gwiko nominations gukorwo the best man wins hindi yo niguo ndaugaga mahinda-ini macio no riu ni ndacokire ngimenya atiriri Rigathi wa Gachagua ri aramenwo na arahitwo ni undu wa kwaririria ihoto cia andu aitu ngicoka ngimenya atiriri na tondu kiri oro thirikari ni tondu mwena wa Kenya Kwanza ngimenya atiriri ni guthiete gucenjetie maundu ni mathiete macenjetie muno thirikari-ini gugakwo kwi maundu marendwo mekagwo moru gutari mundu ungirugamia mugambo auge maundu maya matirathie wega na ngicoka ngimenya Rigathi wa Gachagua ri nionekete nowe mundu uria wino camba wa gwathie uru akaiga gutirathie wega kwavutwo andu aitu gugekirwa andu akundu kungi Rigathi wa Gachagua nowe uratigarite mundu uria ungihota ku raise a voice kana mundu uria ungihota kwaria auge mundu uria tari na guoya auge hatirathie wega ngimenya kiria kiratuma ahurwo ni gukorwo ni aratetera ihoto citu andu aito deputy president ne kuga atia andu aito deputy president ne kuga atiriri kuria aumite na ni akoretwo akiuga gumaita maingi muno kuria aumite na haha ti hindi kwambiririo guo bwana Kamau na andu nimekwenda ni wega twiragia andu aitu tondu maundu andu aitu ni etikia ona mutha arereirwo nyumba-ini ya muthamaki na ni uyu guo ona akorwo we ari Muyahudi kana twaguo kirikana gikiugaga no riria onire Muyahudi mwenzake akiuragwo mutha ni okirire na akihotana akirwirira Muyahudi wao ona akiuraga uria wanyariraga mundu wao koguo ni ati mundu wothe kureumite koguo na ni njui argument iria koretwo kireho ati deputy president ndabataire gukorwo agitetera ihoto cia kirima tondu deputy president wa Kenya yothe na nima no atiriri mheshimiwa kuria umite wakinjira ndi wa Kenya yothe no aria twina haha ni Musalia Mudavadi ni Moses Wetangula acho atakire deputy ati deputy no nao wako ni Musalia Mudavadi umenya ne principal cabinet secretary wa bururi hothe Wetangula ni speaker wa National Assembly no Bungoma Assembly no matire thini wa the presidency matire thini wa presidency no nao ni no mari na mari the occupy national offices. Number 2 hakiri ona wakira kuwa presidency ukona riri kuria president we umite ri andu akeo ri maundu marathi mabangitwo wega kungituika atia nie ungiragie
no acio ri ti president waragia ni andu ake goko ri ni Mheshimiwa Rigathi uraria kai atari na andu ake mangiaragia handu hawe kwaria good hau no auga wega andu ake aria mangiaria ri na ni hongo kwirite hau bereri ni maninitwo hinya na makamairirio matingiaria koguo no muhaka angiatwikire niwe okwaria tondu weterera andu ke kwina andu ake mekwaria ri andu acio ni ahinyiririe muno magacokio na thi koguo ri wagatigo ndari undu angiakire no aragirie we tondu aya angine ni hongo gwetete haria mbere ngauga ngimenya arahurwo tondu nowe watigarite wino camba wina hinya wa kuga utaretigira kuga maundu mathio reke gucokia Murang'a tondu atongoria Murang'a ni mwokite na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ekwaria ma na mwamuhurire marebe muno ona gugatwika andu mathiage kiharo benchmarking no hindi no yothe ya maundu maya mothe mari Rigathi wa Gachagua ri hatire andu Mheshimiwa Ndindi Nyoro onekete ndanoneka bunge agikia kura ya kuingata kana ya kurega niki mbere nyambe njugie atiriri bwana Kamau Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni munini kuongira kimiaka no ni mundu wina utongoria thiini wake na ni mundu in the fullness of time onake ni mundu ugakorwo agiuka utongoria-ini na ni mundu kinyo gitongoria bururi uyu mau ni maundu gwenda nyambe njuge maundu very clear no mundu no ajuria atiriri gicoka guka kiuria-ini giaku mundu no ajuria atiriri Ndindi Nyoro ni njura support Gachagua njugi atiriri te kuhinga maitho Gachagua na Ndindi Nyoro mahana Kibaki na Uhuru wa Kenyatta uria Kibaki atwarithirie maundu na hagikorwo nake Uhuru wa Kenyatta no kuhe arahea uguo niguo nake Ndindi Nyoro ahana uguo no arathi na mbere kuhea na ihinda riake no rikinya no ihinda riri turatetea Rigathi wa Gachagua tondu niwe wi haria kabere riu njuke nikigetumire Mheshimiwa Ndindi wa Nyoro ndakoneke maundu-ini macio Mheshimiwa Ndindi ri ni mundu mugi Mheshimiwa Ndindi ti mundu mukigu na ndakinyete hau mundu mukigu koguo ni amenyire atiriri na ndikwenda kumwaririria tondu hihi niwe ungehota kwiyaririria no ngeciria ni amenyire atiriri ndangienda ta mundu wina kioneki onake rucio no wende gukorwo tongoria-ini wa bururi ndangienda atuike ni oya ruhiu rwa gutemenga murunawe uria mukuru na koguo ri ni njuge ni ngenaga ni ugwekire tondu ndonekire agithie haria kuoya ruhiu guthinja murunawe uria mukuru tondu ni kwiragwo atiriri ndukanarume kiria ungienda gutwika good haya ni turaigua ici ni cia kuigua ti ndeto nduire ati atongoria aria muraikiria kura ya no ya kuga Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ndakaingatwo na mwina kamiti mohota kuingatwo atongoria-ini wa kamiti icio mutiretigira uguo thegio Kamau no nyende kuga atiriri nini made nini chairman wa kamiti ya githomo thiini wa Senate Mheshimiwa no ndwikite chairman wa kamiti ya githomo thiini wa Senate ni undu wa mbere gukorwo thuritwo ni andu a Murang'a koguo ri ndingithia ati nyanjie kuhitana na giti gia chairman wa education in the Senate gararanie na andu a Murang'a aria mandumire Senate kuria ndatwikire chairman wa githomo koguo ni kuraringana niki kiroka mbere ingiko itathuritwo ni andu a Murang'a ri ndingiko ndi chairman wa githomo koguo ngenda kuga atia wira wakwa wa mbere munene muno ni ku represent andu a Murang'a thie ngauga uria marenda kugwo tondu ni no gutu mundu mitwo nio ngaugage mugambo wao koguo giti gia Senate gia chairman wa education in the Senate giti kiu ni secondary kiria primary kana undu uria wina bata ni wira uria ndumitwo ni andu a Murang'a na mugambo wa andu a Murang'a koguo nakorwo giti kieherio ri andu no ngorwo ngiaririria andu a Murang'a uria marenda kwario ri no nguigwa tiganire tondu ndieritigirie kuhoya kura ndiahoyaga kura cia giti gia chairman wa githomo thiini wa Senate ndahoire giti gia senator wa Murang'a na koguo ni andu a Murang'a uria manduma uguo niguo ngiugaga good he mundu wakena muno ni undu wogu wari uhoro wa Mheshimiwa Ndindi Nyoro uhoro wigie we gukorwo atekuoneka ndeto-ini no yothe yakwa hamurithia Rigathi wa Gachagua he mundu wakenio ni anja yaku Mheshimiwa Senator Nyutu hari ungiroria kiuria kia riri nigetha riu turikie ndeto ici inyu aria muraikiria kura ya no
na no gukire marekiria kura ya yes ya Gikuyu mwena thina na aria maravotire yes inyu mwavotire no kiuria kiu ni kiega tutire na thina na aria maravotire yes thegio ithu turavotire no tukiguaga ngoro citu cie nditu tondu Kamau andu agwitu aria mavotire yes korwo ni mavotire no Kamau tungiethaga kura temwe kana igiri na tungihotire gucokonokia Rigathi wa Gachagua thiini wa Senate ko ni tuonire kura ya Senator wa Nyeri ko ni tuonire kura ya Senator wa Tharaka Nithi kura ya Embu kura ya Meru kura ya Naikuru tucoke tuone kura ya Senator Karen Nyamu nominated tucoke tuone kura ya Senator Veronica Maina nominated tucoke tuone kura ya mheshimiwa Senator Bogwa nominated icio cingiari kura ingi inyanya tuongerere iria twari nacio 13 twethe kura ingi tondu irakura 23 koguo ri no tukigua ngoro citu inyirikirire tukona ni magire gukirugama na ithui na kurugama na mundu witu riri abataire kurugama nake no tutire na thina nao no arata itu no tukimorie hindi ingi kungigathi uguo tukanyitana tondu andu aria angi othe makomanyitanite turonire governor wa Kericho areho kuria Senate impeachitwo ne county assembly ya Kericho andu acio othe metagwo kalejini magitumobilize makinyitana othe makiriganwo ni differences ciao mabe mahonokie mundu wao koguo ri andu itu no tukwenda kumera senators wenzangu na andu itu aria makiri national assembly no wega tutigatuikagete ithuiri ni ithuĩ turahuthirwo kuingata mundu witu thengio mweshimo wa Nyuto mundu witu nire gwaka bururi kana guthukia ri guthukia mundu witu andu mangĩtuĩka marĩcokanagira nĩ ũndũ wa mundu witu bururi ni ugakura riu ri bururi ni ugukura na ni ugakura tondu hariri Kamau no nyende ni tukona mawira na mundu witu ni tukona barabara na mundu witu macani ni makagurwo wega ni mundu witu reke tuge atiriri he kaundu kamwe Mũgĩkũyũ akoretwo akihenio ati we ndakaugage mundu witu no andu aria angi othe makauga mundu witu njuge atiriri na Gĩthũngũ tuga all politics is local neguo riu ri we ithuĩ ni tukwenda tutuike national tukaroraga maundu nationally tukauga tutikwenda kuga horo wa mundu witu no ithuĩ Agĩkũyũ tukuga tutikwenda horo wa mundu witu aria angi othe mundu witu tarora Matiang'i athire kuhutithio mauma thirikari-ini othe kinya Osoro othe aria mari UDA othe kinya mundu gwitwo Macoguĩrĩga kurita kurugamio wira makinyitana magithie makiuga matikwenda mundu wao ahutio ngakiuga atiriri no twende gukorwo turi nationalistic in our approach kana no twende kuroraga maundu kibururi no riu thina ni atiriri Kamau twarora maundu kibururi o ithu turendo ithuoro ithu Agĩkũyũ turore maundu kibururi no aria angi maramba kurora mundu wao na ni kesi tayari ri ndi ta kesi tere koragwo bara we ni urenda gugiathikira matho ma bara taru hare haitu kiambata keno Jumogi ukahau ne njui ni ukaga akona jamu njuru muno umite na murango agithie na keno riu ri we ugakiuga atiriri we wi mundu wa gutia watho na ni wega ugakirugama haha ukagea ngari gaguka mwena uyu ikaguka mwena uyu ikahinga ukirio hau na iya ukona ni maragithia magerete na haka mwena-ini we wagikaroroha koguo tuge atiriri ukona wega ndikwenda kuga ati ni wega nawe wanjie overlap no ngauga atiriri arrangement iria ikuo guku gwitu ri Kenya ri andu aria angi othe maraiga mundu witu no we ndukwenda uge mundu witu wi Mũgĩkũyũ koguo tukaiga atiriri ona ithuĩ no mũhaka tunyitane na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akoretwo akiuga atiriri reke nyumba ciambe nyitane getha riu o mundu oke na nyumba yao nyumba ciothe cikare thi no guku kwina division nyumba ya gwaku ri ndungihota kuga ati wathi kunyithithania bururi mugima nyumba gwaku kwina Mheshimiwa Nyuto kihumo gitu ni kwanyu Murang'a no ni ithuothe tutikaraga Murang'a inyuothe mutikaraga Murang'a twi Mombasa Lamu Kajiado Uasin Gishu Narok Githumo Naikuru na mutwikagira mathabu macio riria mukwaria siasa ni tumwikagira mathabu tondu ithuĩ ri by the way ni tukwenda andu aitu mamenye atiriri gutire mundu ugaga nyumba inyitane akauga iria ingi akauga ino yanyitana ri iria ingi ni iharagane
na tikuga nyumba itu yanyitana ri ati tutinanyitana na mundu wina Ikuru mundu Eldoret no mundu wothe no muhaka akamenyaga weri we ni weu aumite ku na tutiraiga tunyitane getha tuhure andu aria angi tutiraiga tunyitane getha twa isolate andu aria angi kana twaturangania aria angi turauga atiri tondu aria angi ni manyitanaga ri kaithu twarogirwo no tutinyitane wina Ikuru kana wi kuri ukiri wa nyumba itu kia mucho ni getha tuhomuke thaigire na dakika imwe Senator mwenzako gwitwo John Methu wa county ya Nyandarua nieriga kuga ati beca nicio cenjanirio kuria bunge na Senator ne yago milioni 10 hihi we nĩwaneirwo kĩrega Mheshimiwa Wanyũtũ? Niĩ ndianeirwo tondu njakĩheirwo tondu kwaneagwo aria meragwo maikie yes. Nĩwonire ikeneanwo? Mbia ndũngĩona ikeneanwo no umenye nĩwaiguire thaha wacio he kaũndũ waiguire ũkĩigua mbeca ciarĩ kuo okay tondu wambire wanjũria atĩrĩrĩ twĩna thĩna ithuĩ atũrĩkire no ka twĩna thĩna na maraikirie yes ndakwĩra tũtirĩ na thĩna nao no ngorwo tũigue hinyĩrĩrĩkĩire ngenda kuga atĩa nĩtwaranagĩria acio maikirie yes na arĩa maikirie no nĩtwaranagĩria na no magĩtwĩraga ũrĩa mabangĩtwo na ũkaigua nĩ akwĩra nĩ gakũmi uria ungi ni akwira ni gakũmi uria ungi ni akwira ni gakũmi koguo Methu ndahĩtĩtie Methu aharirie uhoro wa ma uguo niguo kwari ongianeirwo nĩ ũngĩoire ndingĩoire tondu na nĩ ndingĩetĩkĩrire gwĩka ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa andũ a Mũrang'a mandũmĩte na ndingĩetĩkĩrire kũrũgama mwena ũrĩa kĩhoto gĩtarĩ o ta ũguo gũkwĩrĩte harĩa mbere. Thengio Senator Nyũtũ twambe tũikĩrie twacokereria rĩu tũkũrora cia githomo undu mwana kwanyu county ya Mũrang'a muroreri ndugathi haraihu studio twina Senator John Nyũtũ kuma county ya Mũrang'a na ndiroria ciuria kuringana na uria muranjira njurie itari gwenda kana guthura itari gwa komo kana gwa kaigo. Good, thank you muno ni kwirorera ndereti ino ya rucine twina Mheshimiwa Senator John Nyũtũ kuma county ya Mũrang'a. Thank you Martin wa Mũrang'a Shato rajira salimia ndugu yangu Senator wangu Nyũtũ ako sawa kabisa. Mundoge wa Kiado Mereri ni Mr. Jagon aroga Nyũtũ is a truthful man. Professor Kefisho aroga good morning, thank you for hosting a man of integrity, honesty, straightforward, witty and brainy. Kudos Muhesh. I resonate na uria uroiga inoro rucine tungiaga kurania ciuria ici no ngirigwo ni ata tugiko tugika amuci nicio ciuria iria cirario na ndeto irario kuria matura-ini. Wa Monica wa Kariobangi South arauga Governor 048 niguo manjitaga nundu wa ngogoyo ni weka wega ni kuria kiuria kigie mundu witu tondu twaga kwimenya tugutura na thina ni undu wa kiugo mundu witu andu mahinguke maitho mujetekiria ngoria ciuria ta uria ciroka itari gwa komo kana gwa kaigo. Mundu ucio ungi wake ni ndereti ino ni Ken wa Muthithi arajirageithia Senator John Nyũtũ muno na ni muracira. Wanyoike Wanango kuma kura Lakeview Naivasha rugwa congratulations ni kumenya tegete gia committee ndũngĩringithania na kura ũndũ ũmwe na uge wa Wanjikũ ũrĩa waguthurire thĩinĩ wa county yanyu ya Mũrang'a. Oguo agagucokeria ngatho cia mwanya muno Mheshimiwa Nyũtũ ni tondu wa kwaga kũma na gĩtĩ gĩa committee no ukoma na gĩtĩ kĩrĩa wathuurĩirwo nĩ Wanjikũ. Acio nĩ amwe arĩa maragĩtwĩrorera ndikana wĩ ũndũ ũngĩ wa nĩgetha tũthiĩ ndereti ĩyo ĩngĩ. Thank you kama uno njokeirie eroreri acio ngatho mundu witũ Martin wa Shuttle, my brother and friend, mundu witũ Mwalimu Jagon ni mwalimu muheku giteo muno na no mutongoria kanitha-inĩ wa Catholic. Professor Kefisho ni tuwe ni muthuri mwega waragiria andu maundu maingi ma biashara na maundu maria andu na muikarire na ni agenagia muno. Na wa Monica wa Kariobangi South ni gucokeria ngatho na kindu wa mawoni wa makena ngeithi Ken wa Muthithi ona Wanyoike wa Nango ni gucokeria ngatho ni undu wa kumakira ino TV na comments ciao ndimere ni twakena mwathani amarathime. Asante thegi muno handũ-inĩ hao ni ndakuona mundu gwitwo David Bio ona eno ndona message yaku thegi muno njetekeria njũria ciuria toria ciratũmwo studio ni eroreri Ainoro TV Bio we umwe wao.
Mheshimiwa Nyuto no akiuga gete kiu ona kigethie ndwe na thina nakio gete kiu kia githomo omuthe igeranio ne cirambereria KEPSA ne ukugeta na kanya ga kwendithiria arutwo uhotani na tuona kuri ona thina omwe kuria kwa grade 9 irathitire irako mieri ne ere ciana imucie holiday no ne ndaihuma wira ucio no korwo waruteka nyabe juge bwana Kamau tachia wa githomo maundu mau ni tukoretwo tugita andu aria marahusikana tukamoria ciuria icio tukoretwo tukiuria PS wa githomo Belio Kipsang basic education githomo gikona ma PS matatu no riu ni tukona basic education Belio Kipsang ni turi kindu gigwitwo TVET iko na mutumia witagwo Dr. Moria na ni turi higher education ya mutumia gwitwo Beatrice Inyangala kwa riu maundu maya ma guthie kinya form 4 ni basic education kwa ni tukoretwo tugita Belio Kipsang matuko maingi ni makiuga ni masetete aside mbeca cia gwaka irathi ni kwari bilioni 1 yaneanetwo no mbeca cio no ciage kuigana kira hi turehoka na tukenda kuria arutani magerie gwiciria uria mangika ni marore tondu tari nyumba nyingi thukuru nyingi kama ungithie thukuru nyingi tikani guku Nairobi thukuru nyingi cia thirikari na guku maturaini ni ire manyumba maingi muno makoretwo matari occupied kana matekuhuthika na koguo direciria no gukorwo gutari na thina munene muno thukuru cia gicagi no thukuru cia matauni cia thirikari icio ciina thina muingi muno na ne mekwendwo makimenya uria megwika tondu uguo agwetari gutie na mahinda ma gwaka irathi ingi mamenye uria kungigikwo no tuge undu uria niona ingiona we ukwenda kororwo muno ni horo wa arutani mongererwo no wega tugakiuga thirikari ni gikite gatho ni arutani tha ici actually gwiciria interviews ni hindi irathirire arutani mongererwo macoke kuoneke mbeca ni cia twaro cia kindu gigwitwo laboratories tondu grade 9 kana tuge junior school turetaga junior secondary ni rafatara gukorwo kuri na laboratories ni undu wa ciana icio gukorwo iki-expose maundu ma sciences ni undu wa haria gwiraga Kamau haria tondu grade 10 ni kuoka ku senior secondary kana secondary school westo ciwe tha ici magakorwo ri matigathi guthoma githomo ria ati mathoma kimwe mari yothe magathi mathurirwo pathways kuri koguo ni undu wathie kindu gitwitaga STEM na twanaria muno nawe gikwenda STEM ni science technology engineering and mathematics getha tuhote kumenya mwana uri ugathi taru STEM no maga tuko mu expose te tu maundu twa sciences na maundu ma practicals cia ko ne lab ni rafatarania muno na turi na mwaka omwe koguo mathina ni maingi na nikio hari ukujuragia na dikwenda gucoka siasa ini nikigira tumia deputy president ege president ya hoero mathina maya ni mutubataire gukiraga tugeciria ta thirikari ti gukira tugeciria ure tukuingatariga thi wa Gachagua mathina maya ni maingi no maragithie ciita teething problems no maragithie thirikari gereti hari kuhota ona gutuika no twende kuona mathina maya magietherwo kihonia na ihenya tarira turonire ati deputy president aroka karewo senate ndangietererwo kinya hone agatuirwo muthenya uyu ungi gutana kia ona ni guthuritwo deputy president wa ko replace ona bunge ni bange ya National Assembly na ni gutikona cikaro Friday ni mabangitwo ni meguka kono tu ni DVD na kamufango gagithie karumaniririo na haraka ugu kama maundu ta maya makoretwo magithii kahora ni ki maundu ta maya makoretwo magithii kahora tondu ngwiciria tutikoretwo na commitment kwaga wendi kuma kuria wendi na kwaga hihi kuhuthira mbeca na njira iria ciagirire tondu maundu maya mothe marabatara mbeca ona tukimenya no gukoretwo na mathina ma mbeca bururi-ini ni undu wa mathiri na tarugora finance miaka iri kuma moingira riu ni ndirakwira atiriri no thina wa ni maundu ma prioritization ni uriko tugwikira mbere undu wa mbere muno Kamau na kwagia wiathi ithu tutiari aciare no ni twagicokire tugiciarwo na tugithoma maundu maria ma identify lo ta kana maria monekire ni mo maundu maria mabataire mundu wothe kwehererio ni thirikari murimo
Urimu tiguo ndukinina ni githomo. Murimu gakorwo ona githomo kiri ho go ni no rimu. Nigurega urimu ni na ni githomo. Naguo horo wa ugima wa mwiri tukorwo na health systems irakiruta wira. Na undu ucio ngi wa identify ro ni kindu gigutwo thina kana poverty. Na koguo maundu mau ni mabataire gwikirirwo ona riu. Koguo ngauga atia ugima wa mwiri tukona mundu wothe bitu wa Kenya warwara hena mitaratara ena mbeca na atari hena mitaratara thirikari ikirite ne kaiga mbeca mundu ucio agathondekwo na bayire mundu wothe akorwo urimu wake ukininwo ni githomo ko githomo nakyo giko kibangitwo wega muno na gutikana tuike ati kirathomwo ni mundu uria wina mbeca kaundu kau kangi ni tugerie kunina thina poverty. Koguo ri maundu mau no mabataire gwikirirwo maya mangi ni side shows anga no wigite-ini kiriku anga niki wajane kwaga priority ni kwa priority kwa thirikari kwa uria wigite-ini kwaga priority kwa thirikari tondu riri mathina maya ari na ni gutindo ngigicoka hau ri niki kiratuma maundu mamwe turameka na kindu twitaga military precision ati turamabanga kamubango kagoko ona gutindo ndungicererwo na hanini ati niguo ndirakwira ati senate ikarite thi muthenya wa Thursday no na rigathi arwara no muhaka horo ucio thire na akirikio guna ni utuku Kenya Gazette ndaka citathirite cigano no horo ucio ni wikirwo gatheti-ini na kiroko ona kiroko bunge ni ikarire thi ni retitwo ro mbere igaikara thi na ona ritwa ni rirehetwo uria watuika riu deputy president aya ogwiciria military precision ni ogwiciria irehetwo niki kiundu kiu kiracocagirwo niki igagwika maundu ihenya kumeria nikio ndirakwira ati mbere ni ngwirie ni rumena wakeri ni gukorwo no mumene tirendwo mundu no mumene ha aramenwo ni riri aramenwo ni andu aria mangienda gukorwo riri Kenya igikwo maundu gutari mundu ngiuria kiuria koguo mundu to ne aroria ciuria ni na ni turenda gwika maundu uria turenda ri no muhake here na ihenya muno tondu turenda gwika maundu uria turenda ti uria akenya marenda tondu ndakoretwo ndiraigua ni Rigathi wa Gachagua akiaria ati maundu make ati arenga araria getha nayo ki koguo ri ni tondu tutirenda priorities ici na mundu uria urathii kuri ici mugambo ri ni uyu kwanja ambie here ngauga atiriri tungika maundu maya ma githomo na maundu mau mangi na njireo ya kamubango kega karathi gatengerete bururi ungiagira muno haya tuthige githomo kiga iguru kia university dona mo university ni gucokwo no ni kuheo mbeca ina mathina makire ma 2 something billion no ni tuona gatheti-ini ni makorwo makiheo uteithio ucio no hari na mundu ugukiuragio horo wa thina ucio niki kiuru na githomo kia university Murang'a County Moi University no learning going on over 10,000 students membership span niki kiahitanire na ma university mheshimiwa senator nyotu ma university kindu kiria kiambire kihitana bwana kama ni horo cio wa funding to university ni ifataraga mbeca nyingi muno ni undu wa kinya research kuri arutani na maundu macio ma muthemba ucio tugicoka ningi bado tugikorwo tugitwara numbers nene muno university na kothi ingi ona citari na hihi economy tarafatara na koguo the numbers kana uingi muno university yes na kothi ingi ona itacoka itume ciana cione wira riu na research igituika ni anyihanyihire koguo mathina mokite ni undu wa kwaga wagi wa mbeca na Tarumo University ni horo wa rutani mirihire magakigoma no mathina maria mekuo na tanya moyo ya new funding model na dana migweta ngauga new funding model kono implement uria kwagirire to nini nyendaga kucira wa mwega na wa muru undu umwe the concept no ikorwo njega muno tondu concept iyo kama uyari riri mwana uria utari no hotiri ona marihirwo maneyo ni thirikari 80% marihe 20% kuri o mwana utari ona 20% ici na koguo yari idea njega muno yari ri mwana uria muhinyiririku ri akarihirwo 95% na giwa 95% ndiraiga uhoro wa grant kana scholarship na runi tukanite tondu runi wakiriha wona wira akariha tu gicunji gia 5 hari 100 model yari njega muno no ri yokari
ikirehe thina munene muno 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 nundu wa kindu tureta banding. Ugakora mwana ucio tukuga uria tukwenda guteithia uria ati ndangiona household yo ndingiona 20%, yenda gwe arihage to 5% kana gicuje ithano hari igana handu ha kibau hari igana ri. Mwana ucio ugakora ni ningi mwana ucio wina thina to ucio ri atwarwo bandi ingi iria kana aigo atwarwo gikundi gia ciana iria ciina andu mena uhoti eragwo riu ningi arihe kindu ta 40%. Riu igithogothana koguo ri korwo kindu twitaga MTI na niyo means testing instrument korwo no ituike fast track tuiga ithondekwo wega mwana ka place wo badi iria yagirire Kamau funding model no iko njega muno no riu tha ici uri hana ri aciario na marono na kabere ya mbere tondu riu ndiambire kurimirwo wega ibangwo wega tumenye ciana aciaire itu wega tondu hena mathina maingi muno na yo ni topic tungiaria mathaa maingi muno ma uko place mwana badi-ini atia tondu Kamau no tuko twandikitwo nawe uko Inoro na turagwo mushara uigana-ine no uhoti witu korwo taigana-ine niki tondu no ukorwo na ciana ingi tainya urathomithia university ni ngorwo na ndio na mwana omwe koguo ri twahuthira ati parametero ile ya mushara ule turi guku Inoro ri bado ni twora koguo means testing instrument ne fataire ikarirwo the eciririo wega na information iga collect wega ya o mwana wako ni tukenda ni funding model iruterira leke tuikie maitho na polytechnics moshimo wa Jonyo tu tondironire andu magitwo interviews cia mawira makagwa kai polytechnics cito istari na indo cia guthomithia andu makagĩa na skills cia kota kurutira wira wa moko na kungikwata kuringana na meciria maku ureta chairman wa githomo thini wa bunge ya Senate. Wa mbere Kamau ni twambire tugithukia polytechnics citu iria ciari na equipment na kurekia turarikia iria ciari na equipment tiguthukia twathukirie tugituika tukigia na kiundu twagitegia githomo kia university tugituika kundu ta Kenya Polytechnic ira arutaga andu wega muno arutaga aruto mena skills wega muno igituika university thaici tukimitaga Technical University of Gwisia Kenya tukiya Mombasa Polytechnic tugituika tuya bado university na githomo kia university tondu ndagithire kuona ijokagia ngai gathori gikoragwo muno ni kiundu ni theoretical ni kiundu gya guthoma ndu tigithomo kiraingirira muno horo wa technical skills na tiguthara ndirathoma githomo gya university ta mundu wana githoma koguo ri kuria kwari na equipment na kwaneana wo skills njegari gugituo university gukirehwo lecturers a university andu aria mathomithirie kou ringi andu a diploma na kiri makieherio magicokio technical institutes koguo thaici ri na ni tuwe na thirikari ni koretwo gikaga muno kuma hindi ya Uhuru wa Kenyatta gwaka technical institutes in every sub county kana in every constituency riu ri ni hindi turageria ku equip technical institutes icio koguo ri ni twambire tugitetha handu tugituika kuria kwari kubange wega tukihana ni tweheria twatwara university koguo ri kiria gikwendwo Kamau ni thirikari equip technical universities technical institutes iria irakwo icoke tugie na kindu gwita sensitization ya arutwo guthiaga technical institutes tondu thirikari ni maheagira 30,000 o mwaka koguo tukorwo tukencourage andu aitu mathie magie na kindu tugita technical skills na arutani maingihio matrainwo wega mahote na kuhariria ciana citu wega ni undu wa the job market ngio kwandagike mwamoshi mwanyu tugo horo agikorana na undu itana kuria ugenda gutiga wera eroreria itu aria me Kenya na aria meja wa Kenya no huthira ndagika imwe gukimera ukaundu kiugaga horo thank you bwana Kamau na nie no nyendire muno kwariria Kenya ndimere oguo mari mutongoria ni deputy president mathina mbere kuiga thayu tondu ma kuiga thayu turabangirwo andu maumire bara meke demonstrations ciana citu ningi ciuragwo uria ciuragirwo June na koguo njiri andu aitu mukiri oguo mutigeke undu muru mutikaumire bara tuige maundu mothe ngoro twaimira bara ni ciana citu tukuneana njira ya cithie na mbere kuragwo andu amuranga ndimere nie uria manduma niguo ndirikaga niguo ndiriugaga tondu nie ndi mujumbe wao mandumite ngatwaraga mugambo wao
na magikona handu itareka uria majagirire makanjiraga na wira wakwa uria maneire wa guthukumira gavana witu nigetha arute mawira matura-ini wira ucio no ndiraruta tondu senator ndaneagwo kigina we gia gwika maendeleo ethagira gavana kigina gavana ageka maendeleo na ndirona Murang'a ona kwina maundu makirio ku matare marekwo ni ndirona mbia iria ndiretha nyingi ciacio ni irarutithio wira na njirere yagirire kuria kwina tuonje no turathi na mbere kurunga na ni ndaugire ndirikaga oversight ya thayu tondu ndaeka oversight ya bara wira wa Murang'a ni kurugama tondu gavana ekwanjia kindu twitaga politics of survival atigane na politics of performance koguo rira marona itegutinda ngiruta bara nigetha andu a Murang'a nyeki ndikomio ndegwa cianjia kurua no nake gavana ni ndimucokagiria ngatho tondu ndona handu hatari hega ndamwira niekaga thengio yes na koguo tuthiite uguo Murang'a ni tuguthie tuthondekete maundu na ni mekwagirira makiria na wira ukorwo kirutika asante rege muno maige thayu neguo thengio thayu mbere thayu na wendani thengio Senator Jonyo tukuma Murang'a County Njoroge wa Githĩnji ukotirihe tabarĩra oro rucine na umemerekia murihire nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguku kumago.